Nĩ mũciĩ gwa Simon Ngugi ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩa Kanguro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a na kũrĩa tũramũkora akĩramata mahiũ make. Ũkĩmuona Ngugi nĩ mũndũ mũgima o ta arĩa angĩ na ndũngiuga nĩ arĩ wathe ona ũmwe. No ma nĩ atĩ Ngugi akoragwo na wathe wa kũigua ũndũ ũmwe na wa kwaria. Mwana nĩ mathiaga kwĩ aciari makamwĩra ndige kũhika kwĩ mũndũ ũtararia, no niĩ ndiamarorire na ndiaiguire ũru tondũ ngoro yakwa nĩ yamwendire o ũguo ahana. Mamwendete mũno, nĩo moĩ nĩ baba wao, no ngorwo ndararia, no ngorwo ndaraigua, nĩ mamũiyũkĩtie ta baba wao. Na to wĩra ũyũ wa kũramata mahiũ Ngugi ũrĩa nĩ ithe wa ciana igĩrĩ akoragwo akĩruta, amu we nĩ mwonjoria wa kuonania thenema nduka-inĩ cia karĩti rĩtarĩ haraihu na mũciĩ gwake. Tulia basi yote kachonjo kaskwea tueje kuingilia filamu yetu usiku wa leo mwanjo. Right. Gũkorwo Ngugi nĩ arona ndaraigua, ahotaga atĩa kũmenya thenema iria njega kuona atĩ wĩra ũyũ akoretwo akĩruta kwa ihinda rĩa mĩaka 10 rĩu. Thaa ici ndamekĩrĩra thenema ya haro tondũ nĩyo megwĩtĩtie na ngũmarĩhia thenema ciringi 10. Mutumia wa Ngugi Christine Wanjiku akiuga wĩra ũyũ nĩ ũhotete kũrũgamĩrĩra nyũmba yao kuona nĩho marutaga ũboco wao wa oro mũthenya o ũndũ ũmwe na mbeca cia mabataro mangĩ. Twakĩte nyũmba nake, twĩna ng'ombe tũreraga, tũkendia gacaũ, tũgaka nyũmba, akanyongerera, twendia gacaũ tũgaka nyũmba, tũkagũra itangi na nĩ tũingĩrĩtie maĩ. Mbeca cia mwarimũ nĩ Ngugi ũrĩhaga. Niĩ nĩ thũkũmaga, no he gakundi thiaga kangumbato akandeithĩrĩria ngathi, no thukuru na mũtu nĩguo tũgũragĩra. Kũringana na ikari nĩ mahĩmbĩirie Ngugi kuona we ndahoyaga, no nĩ arutagĩra wĩra na moko make. Nĩ ngenagio mũno nĩkĩo kĩa Ngugi, nĩ ũko kwĩna ingĩ mũno makona mathĩna, no we ndathiaga kũhoya, we nĩ mwĩrutĩri wa wĩra wake. Ona atakwaria nĩ ahotaga gũgũcĩbu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Okorwo nĩ 10 nĩ ũgaga akonia nĩ ciringi 10, wamũhe ciringi 50 nĩ agũcokagĩria cĩnji agakonia nĩ ciringi 40 na cĩnji. Wakorwo nĩ ta kĩndũ ũrenda kũmwĩtia, okorwo nĩ ta maĩ, wamuonia maĩ ũguo, no gũthiĩ athiaga harĩa agatahia maĩ agakũreheria ũkanyua. Tũkaga haha tikwaga video ingĩ, no tũkaga ũguo tondũ twenda one kĩndũ gĩa kwĩrera twenda erere. Ithuĩ tũtarĩ na handũ twĩna hũrĩ na ithuĩ tũrarega wĩra rĩ, tũbatiĩ kwĩhe mũticia na tũthome na ũyũ turute wĩra na kĩo. No ũhagũku wa ũgitĩri wa nakũrwo ũrĩ kĩhinga wĩra-inĩ wa Ngugi zingine kama hizi. Yes. Kuona indo ciake nĩ cirĩ cia ũndũ ũrĩa watũmire acoke thĩ na gĩkĩro kĩnene, no ndakuire ngoro. Nĩ ũkarĩkia ũkaigua wĩra wake nĩ wabunjwo, TV ciake nĩ ciathiĩ, macini ciake nĩ ciathiĩ, tũgateithania ngamũnengera yako kwa thikũ cigana ũna. Akona indo cia wĩra akamba gũthiĩ na mbere na wĩra. Hapa pale basi wasee wenyewe walikuanga kiasini kwamba wangaliweja kusababisha lolote tu. Gĩkũrĩre ugĩte kĩrema arũme nĩ kĩgari ũrĩa ndahĩtĩtie, kuona atĩ mwanake ona thingi wa mawathe make nĩ ahotete kwĩrĩra na kũrera famĩlĩ yake na biacara ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Karĩti Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Kuria.